twahirwo wira wa kurutira muingi wira na muingi ukoragwo gicagi riu minister agithie gicagi thina wiha no ikuratuika utanie kindu gitagwo digital hubs ndicirora o muthenya na ndaga wikira mitambo-ini to no nginya tukaroreka na hubs iria turakari na iria kuona MPs cirakuona standard iriko cigwikarwo internet no ithwe riu no ugithie wingire urore ucothereria ucoka ume wagitwo kuragituika ni muraria cioteti watu akwagwo you know there is no different atiri ndungihota gwikira mihaka yoteti na maendeleo itwarana hamwe to ndathie kuma ri na kesho ni manajuria atiri we waziri ni mwagikira internet haha tukuria ki ngi twambiria kumeretha uria digital jobs cikuruta wira na uria megukanyakanya na wira na mbeca cioneke no hau utakiumete nja ya uhoro tondu riu thina uroka ni ati inywe murahura uteti wa UDA muraina rwimbo rwa President William Samoei Arap Ruto kuma rucini nginya hwaini turori atiriri tarau nyumba ya mwako wa goroba thatiri ndingiakwo riu na next year June ikorwo ndiku nyumba ni ukwendeka thina mbere Sheshe ni hakuhe nawe.